Kwa ihinda iraya thoko ĩno ya Kangarũ ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu ĩkoretwo na onjoria atano ona thengia wa gũkorwo ĩthondeketwo ĩrĩ ya kĩrĩu na kũhingũrwo nĩ ngavana wa kaunti ĩyo Martin Wambora. Kũringana na amwe a arĩa twaranĩirie nao maugĩte kũrĩ na andũ makungirie angĩ wara na magĩthondeka thoko ciao nja wa ĩno nene na ũguo agũri matiĩkinyagia thoko-inĩ ĩno nene. Kienda kuinuka hauinuki kwa sababu soko zimejengwa mingi sana huko kwa njia. Watu wengi wametokelezea na tumasoko kule, tuvibanda tumejaa. Kuna mtu mmoja kwa Kanjo alitokea na license yake akapea watu wa duka, wakaanza kuuza vitu za soko kwa maduka, nasi tukaachwa na huku sasa, tukakaa vitu zetu zikaozea kwa soko. Kila mtu alitokea kutafuta namna, na tukiambia watu wa Kanjo wanatuangalia wanasema tuandike barua. Thĩna ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ kwaga agũri na indo ciao icokaga gũthũka na makaya mao kũrĩ kanjũ ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti matikoragwo na umithio. Wenyewe haionekani, ndio maana tungeomba watuandikie bodi pale juu, vile wanaandika zingine, wakijenga mabarabara wanaweka mapicha zao kubwa, waweke bodi ya kuonyesha market kwenye iko. Rĩtana rĩa onjoria aya nĩ thirikari ya kaunti ya Embu ĩgerie gũcokanĩrĩria onjoria othe na ĩmacokie thoko thĩiniĩ na ningĩ ĩkĩre marũri ma kuonania thoko ĩno harĩa ĩrĩ nĩguo mwonjoria wothe one baita ya wĩra wake. Starting from huko juu post kwenda mpaka Ndimbi, wote waingishwe hapa ndani kwa soko. Kama ni kitu 6 hiyo soko mjinga wanaita soko mjinga, watakuwa wanatokea soko mjinga hiyo 6 kama town venye walifanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.